It's the human nature after you are wow nakawaguo gwika atia tigwikoma like the tio kome amako bira ginya Kristo mwene akimera makome koma iriu you just sleep maundu maria mari mbere mari manene yes na tugakiwa ni karibu sana haria hothe ungikorwo uri muthenya wa umuthi niguo Rasha inkindu turagita sherehe cia Pasaka. Yes. It's an Easter holiday. Yes. Na kuna watu watasherehekea ni kama ya kwamba there isn't anything that happened, but they are baptized. Yes. Metagwa Christina. Johnny. Joseph. No thaicire. Ne mambĩrĩria ikeno. Thinacara na 19. Yes. Hĩndĩ maiga nĩ kunũrwo. Ta hatarĩ ũndũ. Rũciũ tũtiraroka nĩkĩ? Wai, rũciũ kũmakanyo no Tuesday. You see? Ta imagine na mũndũ ũcio nĩ mũbatithie biũ na ndarĩ ona ũngĩmũria the purpose ayũkwĩa nĩ Easter we ni wakĩmũria Easter, what's the meaning of Easter? Akĩrĩ holiday nĩ holiday we nĩ holiday thikũ inya akĩrĩ long holiday kwanja yes long weekend na akĩrĩ hambirwo harĩa ĩgaconfirm mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũrĩa mwene kĩrabu kana whatever nĩ ra confirm wega mũno etagwo John Kimaru yes Muthuka has paid he confirmed he has paid 80,000 320 yeah na mũria thigũkũ nĩ yake ndangĩmenya because nĩ Easter tareke ngwĩre ona tondũ nĩngũgĩthikagĩria rwĩmbo rũu rwa Joy wa Macharia araiga korwo nĩoĩ nĩ kĩrĩa gĩatũmire age kũmenya nĩ tondũ wa kwaga gwĩkĩra Ngai hau nĩkĩ atamenyire Ngai ndangĩreka ũkahe oro ũguo atĩ moko-inĩ ma mũndũ ũcoke wĩrirage rĩu araiga na ũngĩmũria ũngĩmũria no korwo nake ndarĩramenya Easter wega nĩ yakuga atĩa nĩwona waga ũhoro ũcio mũthuri Ngai hau ũrĩigire system yake ĩoparĩtage when ũngĩambia cooperate in isolation and operate ũtarĩ thĩinĩ wa reri-inĩ ya Jehova nĩ kũrĩ maũndũ marĩ gũkoraga ona rĩu ona Easter ĩno by the way nĩ Easter ĩno nĩ aguo gũkũrehe mũno na Kristo we mwene na Ngai we mwene no honoke even though you are Christian Easter ĩno nĩ njugaga ona nĩ ya bata mũno na gũkĩra nginya hĩndĩ ya iciarĩro ĩno nĩ ya bata mũno makĩria atĩ nĩwe wambe wĩke kĩndũ gĩtagwo self reflection ya mũtũrĩre waku na maica maku wĩta mũkristiano eko nĩ wĩtaga mũkristiano na wĩyũrie atĩrĩrĩ ingĩgĩkuo mũthĩ-rĩ nduĩke atĩ nĩ ndacibĩka na nĩ ndahinga na nĩ ndamathuna and I'm gone where will I go nĩ tondũ ũngĩgĩtuĩka ũgathiĩ gwa Caitani-rĩ kaba Kristo atangĩakuĩte there was no need tondũ wĩra ũrĩa mũnene ũkĩte wa gwĩka atĩa ũkũhonokia na ndũnahonoka agĩkuaga kĩ It's supposed to be a time of self reflection thĩinĩ wa nginya families ũrĩa mũtwaranĩte tondũ rĩu nĩ mwaka mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa ningĩ erĩgĩte kwambũ is a whole year nĩ maguo mũikare mwĩna mũkaguo mũgatake stock ya wendo wanyu ya mũtũrĩre wanyu ni mũtũrĩre tiga gwĩkĩra wendo hau gĩkĩra mũtũrĩre tondũ it might not be there mũikare thĩ gũminaga wendo relationship ũrĩa mũrarirĩti mũikare thĩ because is a whole year kuma hĩndĩ ĩyo agĩkorwo mũgĩkĩrĩa Kristiano na agĩkorwo tarĩu ũmũthĩ-rĩ nĩ mũgũthiĩ kanitha tarĩu gwitũ kanitha kwĩna mitha and I think it has started because it was supposed to start from 5:30 nĩwanyita na rũciũ nĩ wakorwo na mitha kĩndũ mathaa-inĩ maku ma thaa ithano in fact rũciũ tũkoragwo na ũhoro mũnene mũno wa njĩra ya mũtharaba nĩwanyita kũririkana njĩra ĩyo ya mũtharaba ũrĩa Kristo athire nginya ĩke atĩa ambwo na nĩ tũkamĩtindĩka kana nĩ tũramĩtindĩkaga mũno na Sunday rĩu ningĩ nĩwona tũrĩ okuo Saturday kwanja-rĩ kĩndũ ithaa rĩa thaa ĩmwe na nuthu-rĩ nĩona wahũrĩra ngakorwo kanitha-inĩ Saturday Sunday ningĩ njũkĩre njuge atĩ nĩ mũriũku Sunday Monday-rĩ wena mbũthũ ũrĩrie Saturday gũkũ thaa ĩmwe tũrĩ mbũthũ-inĩ ngũkĩroraga ũrĩa sedio ĩkĩhana
Todo tinie de wika ne mia de others. Said you. Etekia aige ando dini ya Catholic. Exactly. Yes. Iyo ni ori ikoragwo i procedure. Nega korwo ati ndio schedule event. Ura igagikorwo ikihana. Yes. Riu nikio ngukwiraga atiriri. Riu na mitha ici nyingi especially kanona to mitha ici nyingi ihinda riri. Aiko wi mu Cristiano view twari uhoro wa mari. Why don't you sit down and reflect? Aiko ni wita mu Cristiano. For what aiko ndungikara thi wambe reflect we uri ati aiko na ndwiteketie. Ati no getekia ati Jesu ni muru wa Ngai. Na ndio kire thi no na agikua. Ni undu wa ni na akiriuka. Just because of you. Ni undu wa mehia makwa. Ndungona na ithaa rimwe ungihonokia wambe utigane na njohi wecirie uhoro wake. We mwena mukaguo. Mugeikara utare muriu. No, why are you giving conditions? No, I'm not. I'm asking questions. Ala mono ekudeta kama kala to yake. Akinya gwaka karamuka. Ndogeta ku reflect wega. Ni wega ukorwo wi sober. Sober in your soberness. Nigetha mugeke ona declaration. Cio ria mugitwarithia muturire na mbere from there. Tondu by the way kwi miturire ngicenjia muno na egucenjia andu magikara thi kitripo-ini ta giki. Yes. And you start thinking. Yes. And reflect na mukione thenema iria. Na Jesu. Etagwo Passion of Christ na YouTube. Ona ndungigwatia. Ona ceceni cia TV cio. Ni ironania. Gutire kundu tangimiona. Cia free-to-air. Ono ukimenya na agakumenya urakirikaniro rwa Jesu. Ndwi no ngirore wone mundu ucio ria hurirwo. No menye no ko ahuritwo makiria mogwe acio ni kwa act maract. Ukiwe ni warengera muturire waku Jesu. We soba. Anyway soba. Uburengere your life. How come? Na thigũkũ ici ciothe itũraga ũciũkaga. And you have never done anything about that. No, nĩ hekwenda rĩrĩ. You sit down and reflect. Especially athuri a mĩaka yakwa. Tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene ithuĩ twetereire. Aca. Ũtũkie rĩu. Ũndete ũtonete. Kana atĩ ũngĩbangĩte gwĩka rĩu thutha ũyũ. Niĩ ngĩciarwo gũtirĩ mũndũ weciragia atĩ ona no gũthiĩ kwa mweri. Nĩ gũthiĩtwo. Ona ndĩonire airĩtu marathire atano. Arabu. Marathire na within seconds akacigana na rocket agakua. Arabu. Na maracoka. It was space station. Yes, 20 minutes. Yes. Marathie na maracoka. Then you come back. Within 20 minutes. Gũtirĩ ũndũ mũnene kwĩna ngari iraria. Nĩ tũrathondekerwo rĩu nyamũ ahiki mararia. Nĩ gĩtigaru. Gũtirĩ. No moyo. Na tũkĩrĩ na mũtumia ũrĩa. Ũrĩkũ? Gacambi. Nĩ mũtigĩtie. Nĩ gĩtigaru. Plug. Su. Edi. Gĩtigaru. Arabu. Koguo rĩ. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũthiĩ ndĩrorere thenema ta ĩyo. Njikare thĩ. Yes. Njike stock or taking twina nyina wa mburu hau. Ya muturire wanyu. Ya life for that 1 year. Yes. Tukiorania atiriri, what did we achieve? The last time we sat down. Haya, where did we fail? Yes. Yes, tu failite Kristo. Tondu kwira kwa atiriri, every other time that you are sinning, you are crucifying him once more. Yes. He goes your way in sin. Yes. You have crucified him. Tukiorania ri tumu crucify ta maita maigana. Na nĩ wega ũndũ ũcio no ũkorwo ũgĩaka mĩciĩ ya Kristiano. No rĩu thĩna ũrĩa twĩna guo nĩ atĩrĩrĩ. Twĩna Kristiano aingĩ mũno rĩtwa. Matakoragwo marĩ a Kristiano. They are just Christians by nĩ gwĩkora tondũ waciarirwo ũrĩa ũnjĩraga atĩ no ko waciarirwo kwa hĩndĩ ũngĩrĩ mũhĩndĩ. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ ko waciarirwo ũgĩtwarwo kũrĩa Ramu-rĩ. Ndũĩ ũngĩtagwo ũũ. Sulaimani. Tũngĩona we mũkebe aho kaingĩra kĩoro naguo. Tũkamenya wĩ sawa we wĩ mũndini wa thĩinĩ biũ. Yes. Na wakua ũthi kwa mũthenya oro ũcio. Othe no makonaga Ngai. Atĩrĩrĩ. Nakwĩrira ngĩkwĩra atĩrĩrĩ. Ũndini nĩ kũritũhio ritũhagio. Nĩ ũhũthũ mũno. We nĩ wĩtĩkie Ngai waku ũrĩa ũmũĩ na ũrĩa mũrirĩtaga nake. Wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe. Ũcio ũngĩ nĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Ũguo tu. Maũndũ macio merĩ tu. Waremwo ũkĩmenya wĩ wa kũhĩa. Ũndini ũkĩrĩ mũhũthũ mũno. Waigua nyihanyiĩirwo nĩ kamwe tu.
Ona gutire kurara ku. Ese kuhiwa kana kohora. Wakairo ngikara gwatagati-ini. Aca. Kana ndio maundu maya maingi uiguaga ndagukwiraga. Ĩĩ. Kristo ndangigukwira. Ĩĩ. Ucoke ati utuike ati muthenya utwamba hema haha. Ĩĩ. Twamba hema hau. Yes. Tugikuhoera nigetha uthikwo. Ati hindi ĩyo niguo riu ugutue ukuhonoka. Thutha wa maria mothe ukoretwo ugika ta gutari Ngai. Ta gutari Kristo. Tutinde tugikuhoera tugikuriragira. Mugima. Na Kristo ni akuire. Mugithomaga tumeari. Kayage kigite atia. Bata gukua gwake ongiari ki. Gutiagetera tugakuhoera gakwambukira. Yes. We wikare maica maku uria ukwenda. Then ugeterera muthenya ucio wake wa hema. Nigetha tugiuka tukiare raini ku na tulire. Yes. Tugiguikia irima-ini. Exactly. Yes. There is no need. Yeah, you tell people when na ndigwira kama hujagirio kamera muthenya ucio ndungikuhonokia. Aca. Kuhonoka riu ni umuthi. Uhonoka ni umuthi. Na ngikigua ni urenda na wina undu riu uragutanga bio na ciugo icio ndakwira ni cia kuhutia ri. Etha kanitha umwe agatore kimitha ni irathie na mbere uthio tonyeku. Uhonoke. Were Kristo ucio riu ukui. Simple. Yes, simple as that. Kwiraga uhoro ni kurituhio rituhagio. Rituhagio makiria. Konanio andu ni marituhirie Ngai. Kana andu Ngai uria mahoyaga mabataire gukorwo makihoya. Rituhio muno. Muno nginya mundu akonaga kundu bataire gukorwo ri kuo. Rituhire. Koguo ri ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega. Okorwo wĩ mũkristiano, okorwo nĩ mũirĩtu to witũ wĩtagwo Maceha. Ndũkareke Mace mitha icio ciothe ithire na nĩwe wĩ mũgatoreki. Ũtathiĩte ĩmwe. At least ono ũkĩmuone harĩa kĩrĩa tondũ nĩ twĩkĩraga mũtharaba acurĩtio hau. Ũmuone wahota kũmwĩrorera hau wone andũ acio matigĩtie nguo ĩmwe tu mamuonanie njaga. Uge nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndikehia rĩngĩ. Nĩ mwĩia angĩkorwo nĩ mũrũ wa Ngai ĩkorwo nĩ niĩ mũthoni wa wanja nĩ atia makĩanjĩkĩte no ũcio nĩ mũrũ wa Ngai wĩ hau. Yes. Nĩgetha you run away from sins. Ugakoragwo na second thought. Weciria kuhia ukaririkana haria wonire Jesu mũtharaba-inĩ. Mũno ona ti kuhia. Mũno ona ti kuhia. Ũhoro ũcio no ũhoro ũcio angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Kristo rĩ. Ũkĩrore Via Dolorosa. Njĩra ĩyo yagereirio nĩgetha atuĩke atĩ ona nginya ndĩatwarwo harĩa Golgotha na kũrĩa kũngĩ. Ũrore njĩra ĩyo. Mĩtangĩko ĩyo. Rĩu ndũngĩigua ũigue atĩ mũndũ nĩwe arekagĩra ona we ukona mundu ucio ni mane arerutĩire ni arathire out of his way no kona mundu ucio njira yake na ndũkũringithania na arĩa angĩ ndũngĩenda handũ mũngĩhĩtania kana ũngĩmũhĩtĩria angĩkorwo we nĩ akiri ũguo nĩ ũndũ waku angĩkorwo ekĩte macio mothe ta ũrĩa ũiguaga mũndũ akiuga niĩ ndingĩenda kũhĩtĩria mũciari wakwa nĩ njũĩ ũrĩa agĩĩkire nani athiaga mabuti nĩgetha athome kana nĩgetha tũrĩe. Ta imagine. Ũrĩa rĩu nĩ mũrũ wa Ngai. Rĩu ũcio nĩ mũrũ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ. Na nĩ mũrũ wa Ngai akerutĩra na agoka. Just because of you. Yes. Moto man. We na matũ matindaga TikTok. Na maitho matindaga kũu. Just for you. He did all that for you. Andũ othe a PC arĩa me harĩa thutha mũndũ ũngĩenda kũhonoka. Nĩ ũndũ wa nguo ĩmwe atigĩtio. Ano ndo amecumari yo ndona. Na ngobia ya meigua. Ndona mundu ucio ni erutĩire muno. Nĩ mamũthĩnirie no ũndũ wakwa. He went out of his way. Yes. Just because of me. Rĩu ũcoka ũkĩina rwĩmbo rũrĩa tũinaga ndĩ mũhiũ na wanyona. Ithe witũ wa igũrũ. Kuma gũciarwo gwakwa. Niĩ no njĩkaga. Njĩkaga ũru. Mũkĩrire mwĩna your wife. Mwarĩkia kuona the passion of Christ. Mwathie kumbura sadi. Atiga ro ũcio mũthĩ nĩ mũthenya mwega. Mũthenya wa gwĩcirio mũno. Ũndũ mũthenya nginya Kristo onanirie na njĩra nene mũno service to man. Yes. Na ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩhota gwĩkĩra mũndũ nĩ maũndũ maingĩ mũno no kata ndigwĩciria ona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩ mũndũ ũrĩ wanyita ũgathambia. Itamũĩ. Mĩaka ĩno yothe wĩnayo. Itamũĩ. Hapana. Ona arĩa ũĩ gwĩciria
Nara meini wa sako. Tiko ndagwa itamui. Na niko muigura mai thambe. Okay, muregera thabuni. Ndemui wega na kono ne wa hakuhe muno nani. Muno pakeria. Riu Kristo ni akirutira. No to kumenyana. Na kithambia rutu ake maguru. Kwasa unanona ari munene ta munene wao. Titaya ndo aria makuroragira ng'ombe kuri uthio mere. Nitari turaheana example njaga. Ruke aheana na guku. Ego na nyambiriria na. Ukiaheana na guku uko ni kwandu bangielewa. Aya ni tau. ECU. Uria Keni. Endi. Okite guko gatwira agokana tumai haha na gatauro. Na gathabuni. Gatwira ruta iratu. Atwira ruta iratu. Agatuthambia. Muthoni agatuikia live. Eri tugithambia maguru. ECU. Muthoni tawo. Ora angiandikwo unbelievable. Unbelievable. Na nona Jesu Edi. Okire tu akimathambia maguru. Exactly. Yes. Yes. Ni kuonania wiheani uragwo gukorwo wiho. Even kuri aria wonaga they are not your equals. Yes. No wagwo gukorwo wina wirutiri munene muno. Na kuheana even out of your way. Yes. Out of your way. Yes. No riu tonde akiambirwo ri. Na ithuĩ nĩ ithuĩ atigire gũkũ tũrĩ andũ. Rũngĩ uiga atĩ togea njohi igĩrĩ atio ya mũragire. Twenderie karaundi kange haha atio ndoragirwo nĩ no. Tuongere karaundi. Ona kĩama gĩake kĩa mbere gĩake gĩa kũringa kaĩ gathondekire kĩ? Ndwenda ngerie we. Arwa nyua thaisi maguranagia nĩ akuĩte thaisi. Rũciũ nĩguo magakorwo makĩũra ndũ maingĩraga irabu tene. Mũndũ nĩ arona ũrĩa weekend ĩyo ĩrĩ ndaihu na nĩ thikũ ici ũhoro wa gũthiĩ gĩcagi-inĩ wathirathirire. We kama tondũ anjua ta wĩkĩrĩkanĩro hanini rĩ mathaa maya no akorwo e mũkuũ. Tũtikĩambe twenderio mũira agĩkuĩte. Mathaa makiugaga thaa kenda mũkuona atĩa tweterere. Twagĩetera kĩ kaĩ gũkĩrĩ tene. Nĩ igĩrĩrwo haha nyamũ tiyo ya mũragire. Endra gero rocio. Asante sana, mitambo